Umuthi ni ndamwirira haha na nderira mbere ya andu aya itu ati ni ngumuoya ndina giti kia mumbunge kana itare nakio tondu kuri ona ciana ingi ngoretwo ngithomithia ni muyi uguo ndina ciana ndirathomithia tondu nani ndaheirwo nafasi iyo ya guthoma na no nginya tuthi na mbere gucihe nafasi. So George ni ingira family ya ciana iria ngoretwo ngithomithia na ni ngumurihira thukuru ndi mumbunge kana itare mumbunge wa gukwo kuria ari. Tu nie no akigwa na ni mureyonera twakora maitu wa George gukuru cucu wao nake ni murwaru na ona cucu wao ariwe cucu wao hasa nake no aranyua dawa. So muci uyu na wina ciana ingi irathoma na ni tweretherwo uria gukoretwo uri na challenges nyingi haha na haria, koguo nikio ndoiga George ni tukumuteithia na tumu make sure ni twamuteithia athome na athome wega thukuru uria gwitwo. Ni mekuhe giti kia mumbunge wa Gatundu ni tukuhota kunyitirira ciana ta iriku tondu kwina mbia cia muingi ikoretwo ciagire gukorwo ikiruta wira ta uyu no nacio hihi ni undu wa maundu matiganite tukaga gukorwo igikinyira ciana ta iriku. Tutiagire gukorwo haha ati tukiuga mwana ta uyu guthoma ati agire gukorwo thirikari ikimwetha imuthomi tondu uyu ti mwana wa thirikari itigwo andu aitu. Koguo hau niho ndugamite na itekwaria maundu maingi ndimugwire ringi congratulations na njire ciana ingi cia itura riri na cia matura maya maitu cierutanirie tondu nake mugikuyu igaga kiria mwana wikio ndagaga ki itiguo yuyu ndekoro ndari na kio kiu giake ri no ne andu ta ithu tukite haha rugano marari ingi no uyu niwe tukire gwika atia gu celebrate. Koguo George gwire go encourage na gwire ona wagithie secondary riu hau niho wira ukuruta muno urute tondu gugikorana na angi mari ona max 400 tawe mari ona max 411 tawe ukore marari nginya no kona mugathoma no cio urari na miaka max 400 ma 20k itiguo i tondu riu no gukora angi maragu challenge tigata gukura koraga hihi nowe wi mbere ni gukora riu angi mari ogitawe ndukana twike discourage. Maritwa njitagwo George Ng'eng'e riu uria ndiraigua tha ici ni gikeno giakwa uria mheshimiwa okite kundeithiriria nyendere guthomera kuu kungi nie ngwenda kumwira ni thengio na ni thengio inyuothe uria mukire na uria ni ngienda kumwira ni ngwirutaniria ndathi na kuu mbere ndikumlet down ni ngwirutaniria ona hau hangi tutigaritie ti hanene gukira haria nyumite riu ngwirutaniria ote uria ngwika na inyu uria mukundeithiriria tuendelee wega. Ni gikeno kinene ni undu wa mwana uyu witu wa muiritu wa my sister wakwiriire Qatar na agitutigira guku ciana ici na ni gikeno kinene tondu ni rahotire kunyita 411 thiini wa public school primary public school na tukaigua tukenete no riu ni turari na thina munene muno tondu kuringana na uria covid yokire mawira maitu magithira mwana ikara na cucu wao ni mundu wa dawa hindi ciothe ni tugereria kumuteithia uria tungihota kuona dawa nitwarigagwo uria ngithoma no tukauga ni tukenete ni undu wa aria meyumiritie mangiteithia mwana uyu na tugakihota kuona ati George ni akuhota guthoma na ni akahota gukinyaniria ciraniro ciake kana ndoto ciake cia muturire na akahota guteithia bururi na ateithie society. Kiu nikio gikeno kiria twina kio as a family na andu a itura riri ritu ria Muhara turi akenu. Mwana uyu ndari na aciari tondu mamu wao riria athire bururi wa Qatar ni akwiriire bururi ucio miaka 10 uguo kana 5 irorete guthira na tugitigirwo ciana ici riu ciana ici ni ithu tugeragio uria kiria kingioneka tukamuteithia. George ni mwana wikio tondu thaa 10 arakoragwo kirite guthoma na igikinya thinacara arakoragwo ekirathi. Nituge ni mwana mugi na ni mwana wendete andu na ni mwana witio tondu ngimutuma handu arege George ndungimwita uigue ni akira. Koguo ithu turera Ngai athii na mbere o kumuhe guidance we nayo na githomo giake githii na mbere ni agoka guteithia itura na ateithie ona ateithie nginya